Aroisoke irorogane gereire jire mwatene da sijo kirere. Wene usi huruja no mono makeri ne ro kana ge do de kejira na drado de kao jira ona do de kajira age twali ne highway. Eko ga drado de kaga panyarut. Ako do de kaga shira oro ka mufuti tiga shira kare ge ta ko kawa ro ka do de kajira. Je ga age twali jira ena wari na miara mano eno ne metaba Kameme FM. Thank you muno nyo doago shagolera Kameme thank you nyo doago tua Kameme kayoga kuwene woto tueta session number 1 atoka shoki agada muno karibu sana tuara hoka hamwe toka tonya wa pogo man. Oh yes nani ka konyito ga nino shino wa mo ni de murade mena de setle jeta wo kawanyu wa go kunairo vi nani dona tole ndo de tumu to sedela yeah definitely yes nani muzi wa dogo ke hitoka go ni nani ka to the best chairman in Eastern Central Kenya at some moment kwanyu goro de to kwa gerete vyo ya gerete ga ora kona no kinyage shokia litani sia kuota ya mbere ya kanitha. Kaitha mucokeria gitani. Ni wa thirikari. Ne mwetikitie gucokia zero return. Mucokeria. Thirikari ndĩtĩkĩtie gucokia zero return. No ni chairman ya ndĩra ibukure zero return. No nginya njoke njethanĩra bishop. Okay. Yeah. Nigetha okay rĩu ndarĩria mugaga taithi ciarĩ ũguo. Rĩu kuma taithi. Thanksgiving no kanitha ti profit making. Sure. Rĩu nĩ kũrutagwo taithi. Waruta taithi-inĩ na kĩrĩa mũgũrĩte ta kanitha gũtaragwo ũguo mũgũragũria keyboard mũgakata maratathi macio no taithi ĩkũmenyekana kĩ ũma wayo oiga taithi nĩ 20,000 ĩkĩmenyeka taithi hana ũrĩa mangua iria na mĩrĩo hana ũrĩa mangua tondũ mũgĩkĩrwo mũgĩre thumu thirikari ingĩhota taithi ũigana atĩa ũngĩtuĩka ngavana heana mĩrĩo no heane thumu na mbegũ cia mbembe Garagera nugu. Ino na nugu. Okiwa ni onagire thero magana mana. Ni mundu agira nyanya. Atikora wa kobolithio kore nyanya. Kobolithio sigana. Wasi urabisa. Wewe na project yako ni no thero cia Murang'a cia kundu mucie. Ti thero ndogire thero ya muito. Amuzo Wewe manera ga thero. Ya ni ukaiga gaturia tege kambi koriga ni mrimi ni darura iko magado uri akiri jo kirimi akona thero iteke ya kuria ala utaki mudo iteke thero cia nyama alipo ni ari alipo no kona anything alipo ni to nere ngombe kinyata ni mukamo ona ngombe ya madadi awe mukamo kwa haiki kanu atiri kindu ile ya madadi na nywa thigara alipo na kena ngombe tuktuk era kumagoro matatu none koko majiga koko ni alipo arire akiambia wira ona nago amenirie muzena ko ona ne koje aho jaga mete kama ule treni ngombe na tutokogoro ye moyo agire biasi yako bia ngombe competition ngeko bina kogoro kwa ngombe yake atreni kiuria ndagitari kogoro kwa ngombe wathu kwa tabia sigana akironge thima wega ne kore na kilo 40 that's a good idea no ya bile kuria kane kwa bata akura ngombe ikiruto kogoro kwa yara yeta mundu andu maigua mbembe ni aya Vale, si este mutingo no ya pierde vale. Akari wate, ola kogoro kwa mari. Kogoro kwa makwai kwa unakera ngombe no ya hiyo ate. Mutingo no vio rai. Kero me. Vaya bebe ya beta kore ngatingo akogora kimokawa. Atimete kaya wakale abuizo. Bisa una kwa jikero. Muito de kwega. Ya nturamukagira delegation ni rero umete kuri Ghana. No mwiritu akafunguthia hikite Ghana. Ne aratwaritwo mathiko ni ajihia wataiga macinari rugitoka rokiwa matigara mama twarite mathiko muthoni wa nduka-ini mweshimwa Kanyeri ni mari Ghana guthika baba wa mutumia wa mwanake wa Kafunguthi. Okay. Koria Ghana ri he undu matamerire Ghana
Mũngĩthiĩ Ghana mũkinye mathiko me rũciũ mwĩrĩ nĩ wambaga gũthondekwo na ndwambaga kũigwo ithandũkũ. Okay. Igagwo ithandũkũ rĩambaga kũigwo nyũmba mwĩrĩ ũgaikario thĩ ta inyuĩ. Mwĩrĩ aya ndũrona mathiko ma Ghana? Ndona. Mwĩrĩ ũikaragio thĩ ta inyuĩ. Ũikario thĩ nĩ maũbakaga kwa wĩ mũmũ. Nona ta ũrĩa gũkũ Mũmbatha ũrĩa ũyũ warĩ wa kĩrĩa waikarĩtio thĩ wa thimiti ndakuĩtwo we gĩtĩ-inĩ rĩu kũrĩa nakuo mekaga ũguo. Agathondekwo wega agekĩrwo nginya mĩwani arũkio nguo wega na thuti agakorwo nĩ mũirĩtu akahakwo agatumwo njuĩrĩ wega na agaikario thĩ ta inyuĩ agoka mathiko make onake agakorwo mathiko make rĩu aya makinyire macereirwo na nĩ kũrĩa Ghana nĩ gũkĩrĩagwo nũgũ nĩ irio kũrĩa nĩ irio makinya kũrĩa kwĩ irio ingĩ kũrĩa gũtirĩ irio ingĩ nĩ nũgũ ngima na ngima ya kũrĩa ĩtagwo bubu ĩkorwo ya mĩanga ĩrĩa ĩkimagwo na ndĩrĩ ũgacoka ĩkĩgarũragwo nĩcio maheirwo kabũngũthi gĩkĩrwo rũhĩ baba wa mũndũ ũhetwo gĩtĩo kũrĩa aheagwo rũhĩ na kĩenyũ kĩa mwena ũmwe tabaru kũrĩa tũrĩ matiao mbaru maheo nyama ĩtarĩ ihĩndĩ mũthuri ti matũ mũrĩ gĩtĩo hasa nĩkĩ nuthu gĩa Gĩthũrai nĩkĩ kĩheo VIP nĩ nyama ya VIP kũrĩa nĩ ĩtarĩ ihĩndĩ. Rĩu makĩrĩa na tondũ gwitũ gũkũ ndũrajuga mũndũ ũrĩa no arĩ kĩhĩ nĩekũthĩnja kĩmwana rĩu rĩ mathiĩ mathiko magĩthiĩ na mbere rĩ agũthiĩ aikara haha na marĩ nĩaikarĩte na mũthuri mũtheru mũno wĩna nginya mĩwani wĩna nginya mĩwani na yakĩte nginya manukato neraga anjĩi ataiga macinarĩ mundu uyu ri ni mundu wikuma muno guku ni mundu thete ona ndararĩria nginya mundu ri mundu wena nginya discipline ngebetie kũgeria nakero atiriri mundu wako kaka atiriri hokera somurigaje kwa Yesu ni akwendete nagusa kama yeye na kupenda ndaenda kuigua mundu ndaenda kuigua mama mutongu je mundu ngiona ta kunjenga thoka ni mundu mutongu ndona nginya wetherete nginya mbete moko nginya ngobia na miwani ndararĩria mundu reke ihinda rĩkinye rĩrĩa kuoya mwĩrĩ rĩu nĩgetha itharũ rĩcokaga rĩkarutwo nyũmba reke ngwĩre